wandi ithathatu vau kuma vau ni kicigo mbunge kia Runyenje kiria kina ikia kura ngiri 95 kina wandi ithathatu kwina gicigo mbunge kia mbere South kina ikia makiria ikia kura ngiri 77 kina wandi ithano na wandu umwe na gicigo mbunge kia mbere ya Iguru kana mbere ya Iguru kiria kina ikia kura ngiri 55 na igana rimwe ria 24 na kina wandi ithatu na koguo vaiva mwe aikia kura thini wa county ya Embu ni ngiri 334 na magana 2 na ni ngukorangiaraniria na amwe andu aya mayukire gwikia kura guku twambiritie labda tukiambiritie na rito riaku umite ku na ringi kunyira bathacigana na kana ringi ore muvango yo waikia kura rathi na mbere vai marito mako mbitagwa Justin Murithi kuma Embu na ni muruvuri wa biashara Embu avanginyire thaa 10 na mbevo nyingi muno no murutire wa wira wa IBC nuroneka ndwina njira mbega nundu titarasti time mivango yao ya wira inthi muno urauga mivango ya wira inthi niki mivango ya wira kuiga andu na record cia namba uria mabati ukorwa maigitwe nundu mundu ararutura ini no agatwarwo iria karutwe no agacokwe no karutwe no agacokwe no rekia muico kiroriwa no uria ukire kuva pio nikio uraikia kura bare wendu wi mwiki mbado maundu moni mabati kororua ni sasa wangorangena rini na mundu wengi umwe tukianzia kwa jina lako labda wewe ni nani na labda shughuli yenyewe inaendelea vipi hapa hivi kwa jina najulikana kama Abros Mʉthĩ Kaliunga. Mimi ni mkazi wa Embu japo nimetoka kule kwenye jimbo la Meru. Nikiangalia shughuli nzima inavyofanyika kwa sasa kuna utepetefu kwa kiwango fulani manake nilifika hapa mwendo wa saa 10:30 na shughuli yote ile haijaanza tangia tulipofika hata ilipofika mwendo wa saa 12 kama inavyohitajika kisheria shughuli nzima iko imeanza lakini kwa sasa tuna matumaini kwamba tutapiga kura lakini pale pana tatizo manake mtu anawekwa kwenye anapiga foleni tangia tulipofika anatoka kwenye foleni hii unapelekwa mahali pengine na hujui baadaye utapiga kura ukiwa wapi kwa hiyo wale wanaofika baadaye unapata wale wanaofika baadaye wewe ulipofika mapema upati nafasi ya kupiga kura wanapata nafasi kwanza na hivyo inaleta matatizo kwa wale ambao waliwajibika na kuja kushughulikia kushiriki kwenye shughuli nzima ya hii ya kidemokrasia kama ilivyo kikatiba. Niwega muno asante sana mbuge gituo giki ni gatagati ga ituo 747 iredi sirithini wa county Embu na nwego makiuga amwe ao ni makinyire mbere ya makinyire thaa 10 na ingi makinya thaa 10 na ti matituikete ya gwikia kura ni gukorwa kutina mivango merumu iria kuma kwi ruvonge rwa IBC na ringi no amenda gukuonia uria muvango urathi na mbere andu nio aya mathandũkũ ni mama na tugungwire kuna ituo ithatu cia wiki wa kura gituo kia mbere nikio giki gituo gia kairi nikio kiria na gituo gia kathatu kimwe no cio na igoro tukiaria na murugamiriri munene wa ruvonge rwa kamiti ya ABC county ya Embu nake ni mutirithia wa William Ruto ni mubunge wa kuria Mathira Rigathi wa Gachagua ni hindi nake maragikia kura na ni mutaratara uragitwarithio na mbere imwe kwa imwe kana bicici uraciamukira imwe kwa imwe kuma kuria thiini wa county ya Nyeri ni twakorwo tugicitania na wahu wa ngugi ndagika itari kuraihu na ni akorwo agitumenyithia ati guku ni Sagana Primary ceceni ya wiki wa kura ya Sagana Primary kuria Rigathi Gachagua agukorwo agigicukira muti wake kana agukorwo agigithuranira okay na kanyane wa kau ni gagikinya na nigetha akorwo gigikaugo na ndramenyithio uyu ni mami wao na ninjui ndahiti uguo niguo maundu maikarite niwe wanengererio ni wocio mamu wa Mheshimiwa Rigathi niwe uragikia kura kwa ihinda riri na rutha ici ni kwamba gwethwo thiini wa mitambo-ini kana macini-ini ici na nigetha thutha ucio akorwo agikihituka thiini wa macini-ini ino akorwo agikinengererio nake maratathi matandatu nigetha akorwo agikiuga nucio agukorwo agigicagura ogiturwa koguo guko ni mwe kwa imwe kuma county ya Nyeri waigwa ni Nyeri umenyere guko ni hindi Mheshimiwa Rigathi agukorwo agigikia kura yake na kwa ihinda riri uria ndirona araikia kura kana arageria gukorwo agikihĩtũkio mitambo-ini ino ni mami wao mami wa Mheshimiwa Rigathi
na nigetha thutha ucio agukorwo akinengererio maratathi athie agatambũrũkie nake kĩhoto gĩake kĩa gũikia wa kura. Na ndĩraigua kwĩna icigo rĩngĩ moko mararega mũndũ akaga gũkorwo agĩgĩtambũrwo nĩ macini ĩno, na ũguo rĩu gwagĩkinya hau mũndũ agagĩethwo thĩinĩ wa manual register na nigetha akorwo akĩrerwo kana rĩtwa rĩake rĩrĩho, nĩ tondũ rĩngĩ no rĩkĩage thĩinĩ wa macini-inĩ kana ciara citũ no ciage gũkorwo cigĩkĩonekana macini-inĩ ici, no ti kuga atĩ tũtirĩ aikia a kura. Nĩ macini rĩngĩ ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ na gathĩna na yarehe gathĩna. Wĩna kĩhoto gĩa kuga ũkorwo ũgĩkĩhũthĩra manual register na nigetha ũkorwo ũgĩgĩthurana. Nĩ mũtaratara ũrakorwo ũgĩtwarithio na mbere wa andũ gũkorwo magĩtambũrũkia kĩhoto kĩao ta aikia a kura kana ta a Kenya, na nĩ kĩhoto gĩa gũkorwo ũgĩkiuga no ũcio ũgũkorwo ũgĩcagũra. Na ũhoro wĩgiĩ gũcagũrana nĩ njĩra ya thiri mũno makĩria, ti ũndũ wa gũkĩigĩrĩrwo andũ othe metha-inĩ ũgakiuga rĩu haha rĩ ndũngĩthiĩ ũkĩanagĩrĩra ona ũgĩteithia ũrĩa ũrateithia ndwagĩrĩirwo gũkorwo ukĩmuhĩtithia ĩkũmũcirindi mũndũ. Na ũguo nĩwona mbica njega mũno makĩria arĩa akũrũ tũmateithĩrĩrie tũkorwo tũkĩmaumĩria na nĩgetha mathiĩ magaikie kura, tũmatware na tũmacokie. Na mũndũ we cũcũ na guka we wĩ hau ũranjigua na rĩngĩ ndũkũhota gũkorwo no nginya ũteithĩrĩrio gũikia kura, ũthiĩ na mũndũ ũyũ ndangĩkũhĩtithia, mũndũ hana maina kĩhumo, mũndũ ũramenya atĩ agũgũtwara, wamwĩra nĩ ng'ania agakuonia wega ategũkũhĩtithia, wamwĩra ndikwenda ũcio ũgagĩthura mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩenda. Okay, nĩtwarĩkania na mami wa mũheshimiwa thiĩ kana nĩaneo maratathi, gwĩciria maratathi nĩ magũkorwo agĩkĩnengererio na nigetha akorwo agĩgĩkia kura yake. Ndiramenya ũrĩa kũragĩthiĩ gũkũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na wahu nigetha akorwo agĩtũmenyithia, tondũ nĩwe wĩ ground, nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ mwena ũcio. Ndona haha nginya tũbica nĩ tũrahũra, no ndikĩũĩ kana nĩ guothe kana no gũkũ. Wahu nĩ agũtũmenyithia kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ tuone maũndũ ta maya maragĩthiĩ na mbere, tondũ rĩu o nĩo me ground no nĩ njahĩni nĩ gwetha maitũ hau na nĩgetha akorwo agĩgĩikia kura yake. Na ngwĩciria aragethwo nginya na mbica nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Wahu nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia makĩria ndeto ĩrĩa iragĩthiĩ na mbere gũkũ, na akorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩa mũndũ rĩaga thĩinĩ wa macini-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ atĩa kũrekwo, kana hihi mũndũ arerwo atĩa, nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrakorwo ũgĩkĩhũthĩka. Nĩ tondũ angĩkorwo we wĩna kĩbandĩ na nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, ndũbatiĩ ona atĩa kuma thĩinĩ wa session ya ũikia wa kura ũtathuranĩte. Hau nĩ ngwenda ũnyite na ũnyitĩrĩre wega mũno atĩ angĩkorwo nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, ndũbatiĩ ona hanini kuma thĩinĩ ya session ya ũikia wa kura ũtacukĩte mũte waku, nĩ tondũ nĩ wĩyandĩkithĩtie. Na kwĩyandĩkithia nĩ kuga nĩ ũbatiĩ na wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ũgĩgĩthurana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa rĩngĩ maabitha aya a kamĩtĩ ya ithurano KIEBC maragĩteithĩrĩria andũ arĩa marĩtwa mao kana andũ arĩa matarakĩoneka thĩinĩ wa macini-inĩ ici. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Rware, waigua nĩ Rware ũmenye nĩ Nyĩrĩ. Mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ mwena ũcio nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ũragĩthurana na ũyũ nĩ mami wao. Ngwĩciria maretha mbica na nigetha akorwo agĩkĩhĩtũkio, nigetha akorwo akĩonekana kana nĩwe. Na rĩu gũkũ mawatho na mĩtaratara no nginya ĩkĩhũthĩke na nĩ akĩhĩtũkio rĩtwa nĩ etĩkĩrĩka kamacini-inĩ kau, na ũguo hatirĩ ũndũ ta nganja, ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũikia kura. O koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri, kũrĩ rĩngĩ mũndũ no wone andũ mũndũ ũmwe nĩ akuoya ndagĩka nyingĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu nĩ tũikaikara harĩa Nyĩrĩ na nĩ ũkũ understand nĩ tondũ wa maitũ, noguo nĩ kuga andũ matigateng'erio, especially andũ arĩa akũrũ maheo kanya kao wega mategũteng'erio. We wĩ hau tafadhali na cũcũ hau gukarĩ hau onawe mũteithĩrĩrie na nĩgetha athiĩ agathurane, na ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ngoro njega. Auge kwenda kĩhumo rĩ mũnengere kĩhumo, mwĩre harĩa kĩhumo arĩ no mũteithĩrĩrie wega mũno makĩria, nĩ tondũ nĩkĩo wĩ hau na nĩkĩo waciarirwo na nĩkĩo wĩ mũnini nake agakũra, na nĩgetha
ukuru uri uriaga withi riu ni hindi ukuria withi ni tondu we ni ugukorwo ukimuteithiriria. Aya ni makamishna a kamiti ya IBC kana turani aria turagitwarithia na mbere kana turakinyaniria mihango ino na ndiamenya niki handu hane tuikarire muno we poli ndiamenya wahu arauga atia kuria mwena wa Nyeri tukorwo tugikimenya kiria kiragithie na mbere kuria mwena wa Nyeri ni tondu tuona maitu hau ata etikirwo ni macini noguo kiria kibatia ni maratathi. Okay, ni abatie gukorwo akinengererio maratathi matandatu nigetha athie agagikie kura kana agacagure o hari gikiro akorwo agikiuga no agukorwo agigicagura. Yes. Ajira no poli uyo ni anti. Okay, ni tata wao ni wega ni tata wao ni wega ni tondu wa gutheria hau ndigakiuge mamu wao ningi andu makorwo magikinyita uria gutari nie no mutikio ndikire Nyeri ni kwirwo ndirero uyu ni tata wa muheshimiwa Rigathi niguo ndero kwa ihinda riri na tondu mundu gwitwa ahu ground ni agukorwo agitwira makiria ndeto ino marikia gukorwo magikia kura koguo ni ndirero ni tata wao ngugite ni mamu wao koguo hau ngicunga muhera ni tondu ni ngukihititie na nigetha ni wega gukirunga ndeto icuri toria maundu makihana na ndirero ni cucu ni tata wa muheshimiwa ni tugukorwo tugitariria ndeto ino makiria tukwamite kuria rware ni tondu nikuo mutirithia wa William Ruto aragikiria kura thiini wa gicigo giki kia gwikia wa kura gia Sagana primary ni kuo thaici mheshimiwa akiri na muno makiri ndona atametereire tatawe ambe arikirio na nigetha nao makorwo magicokereria gucokia thutha hanini. William Ruto ni akorirwo agigicuka kura kana agikia muti wake na ikeirie kuria thukuru wa muthingi wa Kosachei kuria gicigo kia ubunge gia Tarbo mathaini makiru thinacera na ndagika 15 ni ta ithaa ihituku kuma riu nake mutirithia wa Raila Odinga mheshimiwa Martha Wangari wa Karua nake ni akorwo atabrukia kihoto giake ta Mukenya mzalendo na akorwo agigicagura noro nake ithaa rimwe ithiru ni tondu marikia mihango ino kana makorwo magitwarithia mihango ino ta thinacera cia ndagika 15 na ni ukunyona nyumoro haha no uguo gwaragia no uguo ndiraria no uguo gwaragia uguo ndirakwira undu ndirakimenya yini na ona kizuza nikihekana tu makore nyaikuru na ni akorwo agigikia kura yake andikito mese bathini wa icigo itiganite gutigirira ati ni makorwo magitumenyithia wega maria maragithie na mbere na gukiyumiria o riri na wa Kenya maragithie na mbere na gukihinyiririo metikire gukorwo makiyumiria na njira nene na nigetha matabrukie kihoto kiao na muno makiria makorio metikire guthingatithia thayo ona kuri guko na icigo imwe cia obunge makamesi naya marakorirwo magikio nja ta kuria mwena wa Homa Bay thutha wa gukorwo gukirikana ati ni monekana na ndundu cia thiri na ateti amwe ku mwena wa Thiwa constituency kwina maafitha ana na aria marakorirwo magikio nja ya mutaratara uyu thutha wa gukorwo magikirikana ati ni monekana mathiete ndundu na ateti mugaru na watho na no igangorwo gikuririkania ati nginya kanitha ni unyitete itemine na muno makiria taro Archbishop Anthony Muheria ni arakorirwo akihinyiriria a Kenya metikire gukorwo makiyumiria na njira nene muno makiria na roiga go and make a covenant with our nation yeni thiriri ni hinda ria kuonania wendo wa bururi uthie na nigetha ukorwo ugitabrukia kihoto giaku ukorwo ukiuga no ukwenda na nigetha ndukanatete na ndukanarire gutiri kindu kiruta mundu ugukoma akauga uria makoiga ni waingi ndeto yo ndikoragwo ndeto njega iyo na tungatiri ni mahinyiriria Bishop Anthony Muheria na kenya hinyiriria andu makorwo makiyumiria na njira nene nigetha mathie magagithurane uguo ni kuga we agikorwo wi hau mucie tiga kumairiria tiga gweterera raini nenehe kuri andu maroiga nguthie raini ya nyihanyiha riu ri tutengeraga riria gutukire ugucoka wone twekora ithuothe raini-ini mathaa ma thaa 9 mathaa ma thaa 10 no me session cia wiki wa kura ibatie kuhingwo mathaa ma thaa 11 ona gutwika ndwagirwo kuhingiririo withi-ini withi-ini ndwagirwo gukorwo kihingiririo ni mundu no wagirire gukorwo ugitikirio kurikia no akorwo ugukorwo winja makihinga
ndugukorwo wina kanya ga gukorwo ugigithurana uguo gaka niko kahinda karia ukiri nako ga gukorwo ugigithurana. Yes, tukiuma kule thini wa kaunti ya Nyeri tugukorwo tugithie thini wa icigo ingi guku Nairobi ni tugukorwo tugithie kule mwena wa Kibra nikuo Raila Odinga agukorwo agigikiria kura yake na mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni arikitie gwikinya mwena ucio. Uguo ni kuga no tugukorwo by the way tugithie nginya kuria mwena wa Kiambu Wanjiku ni mwandiki witu na kiari cemba mwena ucio naguo kuria mwena wa Kiambu kuria Icaweri nikuo mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta agukorwo agikiria kura yake. Aya ni andu abata na aria tugukorwo tukirumanirira nao magikia kura na nigetha tukorwo ni mekiraga andu ingere methutha o hinya makamera ukirai muthioro nanie ni databrokia kihoto giakwa. Gugu ida turethana na Bataru wa Mwangi no orenda muona kawaru. Bataru wa Mwangi kuria mwena wa Kibira imwe kwa imwe tukorwo tugithie muno ucio tumenya ndu meyumiritie na njira hana atia ugitiri hana atia na tukimenya mihango ino yambiririe hi ta thaa cigana. Bataru wa Mwangi kwero atia rucini. Thengi muno maina kihumo ndirakwamukira wega ndi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kibira na nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrĩ na aikia a kura 128,246 na nĩ kĩmwe gĩa icigo iria cikĩrũthĩrĩirio mũno nĩ gũkorwo gĩkoragwo gĩkĩrĩ kuo kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga agĩkorwo agĩkĩria kura ciake. Na gĩcigo gĩkĩ andũ nĩ makĩyumĩrĩtie ũikia wa kura wambĩrĩirie ta mathaa ma thinacara na ndagĩka 20 ũguo nĩgũkorwo nĩ gũkiuma na delays kidogo kana nĩ gũkiuma na wetereri hanini nĩ tondũ wa macini na gũgĩbanga na gũgĩthondeka maũndũ matiganĩte. Kũrĩ na raini irathiĩ na mbere na gũgĩikia kura arĩa angĩ nao no magĩetereire tondũ nĩ gũkĩrĩ na delays iragĩthiĩ na mbere kũragĩtuĩka no maũndũ megiĩ ũkinyanĩria no maũndũ macio no maragĩthiĩ na mbere na kũrorwo. No nyende gũcenjia rũthiomi hanini nigetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na tukimenya maũndũ matiganĩte na ningetaka labda kuongea na watu kadhaa watuelezee labda nini kinaendelea hapa. Utaanzia tu na jina lako utuelezee labda nini inaendelea mahali hapa. Nitakushikia tu hii. Mimi naitwa Christine Ashioya na eneo hili tumerauka asubuhi kuja kupiga kura ingawaje mashini iko slow. Mashini nyingine imehang, wengine wana vote, wengine wanangojea lakini kuna usalama wa kutosha. Salama kwa sawa. Na hii labda ungetaka IEBC ifanye nini haswa kuhusu vile ambavyo mmekaa hapa kwa laini? Naona wanashughulika. Mambo iko sawa sawa. Okay, sawa. Kwa hivyo una matumaini kwamba utapiga kura wakati ambao unafaa? Yeah, niko na imani ya kwamba nitapiga kura kwa wakati unaofaa. Okay. Yeah. Okay, na labda mtu mwingine labda sijui kama kuna mtu unaweza taka kusema kitu. Ndugu, karibia tu hapa mbele. Utaje majina yako na useme labda ulifika hapa saa ngapi na matumaini yako ni yapi kuhusu kupiga kura. Tunashukuru. Mimi naitwa Collins. Tulifika hapa asubuhi sana lakini ingawa sasa laini ndio isongi. Mwanangu amesema lakini usalama iko kutosha. Nashukuru sana, tunasema usalama iendelee tu kuzingatiwa hivi hivyo. Na labda matumaini yako ni yapi kuhusu tume ya IEBC kuhusu labda kufanya the process kuwa ya haraka zaidi? The process kulingana na venye mimi naona IEBC kama kuna mashine zingine pale zimewekwa zinazaletwa zitumike kwa sababu kwa sasa kwa kweli kuna watu walifika hapa saa 9 na kwa sasa unaona bado wako hapa na kuna wamefika saa hizi kwa vituo zingine maybe nambari 1 na zingine na wao washaenda, lakini sisi tulifika hapa saa 9 tujienda kwa sababu ukosefu wa kuharakishwa kwa mashine. Yeah. Okay, labda ulipofika hapa wale maafisa wa IEBC wameweza kukusaidia vilivyo, labda kukuonyesha foleni yako ni ipi na kukuonyesha mahali ambapo utapanga laini, umeona kama wamekusaidia inavyofaa? Kwa kweli wametusaidia kwa sababu ulikuwa unafika hapa unapata wamesoma pale wanakuuliza unawasaidia namba yako ID siku yako ya kuzaliwa alafu wanakuonyesha na nambari ile. Wamefanya kazi yao vizuri. Okay. Labda wito kwa Wakenya kuhusu kupiga kura kwa amani. Wito wangu kwa Wakenya ni tupige kura na amani kwa sababu kelele haisaidii. Chague kiongozi ambao unatamani akue pale juu na tukue na amani kila pale. Asante sana na
Maina wa Kihumo macino maragithie na mbere guku mwena wa Kibera. Gicigo iki kia umbunge gia Kibera ni kimwe gicigo iria ikoragwo cirorereirio muno. Ungiririkana hau kabere kiari gicigo kia umbunge kia Lang'ata gigicoka gikiganio mwaka wa 2017 gigitigwo gicigo kia Lang'ata na gicigo gia Kibra. Gicigo iki gia Kibra kina mumbunge kwa ihinda riri uria wikaine ta Imran Okoth uria wereire wathani-ini mweri wa 11 mwaka wa 2020 thutha wa gikuo kia uria wakiriho mũrũ wa nyina wikaine ta Ken Okoth mweri wa Julai mwaka-ini ucio wa 2020 na ni gicigo kiria kirorereirio muno. Ahuraniri aria makiroreretwo muno ni ucio uria urakihuranira na tigiti wa kiama kia ODM uria wikaine ta Peter Mwalimu Orero na ningi kukiri na uria kirakihuranira na giturwa kia na kiama kia UDA wikaine ta McDonald Mariga na bado no kukiri na uria kiriho ihinda riri Imran Okoth ihinda riri arahuranira giturwa giki ari muhuraniri na tigiti kiumbe. Macio ni maria maragithie na mbere guku gicigo-ini giki. Tukiuma haha ni tugithie ceceni ingi na nigetha tukimenya uria maundu maragithie na mbere na ririkana ati mutongoria wa kiama kia ODM na muhuraniri tigiti wa kiama kia Azimio la Umoja atanyitwo gwikorwa giikia kura yake mari hamwe na mutumia wake Aida Odinga thiini wa thukuru wa Old Kibera Primary School mahinda-ini ma thaa 4 na kuria thaa 4 na nuthu gwikorwa kiaraniria na andiki a mohoro. Njokie Marokore studio Maina Kihumo. Na wa Kibra kana Kibera na tukima kuria Kibera bataru to gugakorwo rega itare kuraihu nigetha tumenye kure kungi guthie na tukima kwi bataru guku ni Nyeri na kuo uyo ni Rigathi wa Gachagua ni mutirithia wa William Ruto na uria gwathie ni ati tatawe ucio ndaigwa aretwo tata na ndona wahunia ni akorwo aginya akimenyithia ritwa riake haha na akorwo agitumenyithia akiria giakorwo gigithie na mbere mwena ucio ni uhoro wigie kugeria kugwetha ritwa riake kana gukorwo aki-identify na kamacini kau tore gukwirite na wahu arakorwo akiuga ati mavitha makugeragia uthio wake thutha wa ciara ciake kwaga kuonekana ona gutuika nginya uthio wake ndunatuma atuika wa gukurikana ni macini iyo na uguo akobindwo akorwo akihuria fomu na nigetha akorwo akihota gugithurana aretwo Gladys Gathoni Rigathi na akorwo akihuria fomu uguo gwiciria ni turona bata wa kiria kiratumaga gutuike ni kwagireire gukorwo gukihũthĩka kindu gigwitwo manual register ndirakiona riu Rigathi ni guteithia aragiteithĩrĩria tatawe guthurana tondu ndangĩkĩhota na hau niho twakiugwo nawe mundu uria mukuru ndangĩhota gukorwo agithie guikia kura no uthio kamuteithĩrĩrie nigetha ukamuria president ukwenda umaitu agakwira Maina Kihumo ndiregweta tondu nie ndire ballot-ini tondu ndagweta mundu ndahota kwirwo ni ndeka campaign riu ndenda tuthukuru tugithie kuria mwena wa Upper Hill guku ni Nyeri ri tukiuma Nyeri tuguthie Upper Hill kuria muhuraniri giturwa kia president gwetwo Mwaure ni agukorwo agigikia arakorwo eraini-ini ono nake nigetha akorwo agikia kura na ni tugukorwo tugigitengera mwena ucio no mbere nene tugukorwo riu kuria mutirithia wa William Ruto aracukira muti wake na thutha ucio uyu Mwaure ni hindi arakorwo agikia kura yake na tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio na nigetha oho tugukorwo tugithie na mbere na gukirumirira mutaratara otore gukiagiria no akira ni maratathi arakinegererio ndakwira ni matandatu ni tondu githurano giki tokia president tu toria ringi andu mareciria githurano giki ni kirahutia iturwa nyingi muno makiria na irio ro nacio ni cia bata riu Mwaure ni hindi aragikia kura yake ni maratathi arakinegererio na nigetha akorwo agigitambrukia kihoto giake kuria Upper Hill Secondary School ni guku ni Nyairobi na kuria aragitwarithia na mbere kihoto giake menyo ni umwe wa anaria me defeini na aria marahuranira giturwa kia president na riu ri kimwe ni ta given icio ni cio toya guthurao no kiu kingirigo kiuga guthura to ni thiri ni tugakorwo tukiona matokeo mundu ndaiguire ndathurire nginya munene wake riu uguo ni kuga icio ni cio surprises iria igukorwo cikiumira muthenya wa umuthi thutha wa githurano giki na andu magakiurio makorwo magithingatithia thayo cio ni Mwaure na uri urahurana giturwa kia president guku bururi-ini ni hindi aragicuka muti wake kuria mwena wa Upper Hill na ndona ni thaa imwe na ndagika
28 ũguo koguo no tuge nĩ thaa 1:30 atwarithie na mbere mĩhang'o ĩno ya gũikia kura. Wewe ko hihi nĩ warahũkire na nĩgetha ũthiĩ ũgatambũrũkie kĩhoto gĩaku wĩha nĩ atĩ ũreka wetereire kĩ David Mwaũre Wahiga arahũthĩra nĩ wa kĩama kĩa Agano Party kĩama kĩa Agano Party kũrĩa rĩu aragĩtambũrũkia kĩhoto gĩake ta Mũkenya na tomwe wa arĩa marĩ irebe-inĩ na nginya wetanĩrĩre ona ngwĩciria gwetereire arĩa mauma mbere nĩgetha makorwo makĩrĩkia. Yes, ũguo nĩguo kũrĩ nĩ tondũ no nginya na moya mũtumia ũcio agũteithagio nĩ kana kau nĩ wega o mũndũ athi na mwana wake nĩgetha no rĩu agakĩmũteithĩrĩrie. Haha nĩ thiri ndũmenyaga manũ irakwĩra nginya mũtumia waku ma ndũngĩmenya kana nĩ egũgũthura kana ndegũgũthura tondũ rĩu haha athiĩ hingĩra hau marakwĩra mũndũ akinya hau ndũngĩmenya kĩrĩa kĩrario ndũngĩmenya ũrĩa mareka. Nikio ngwĩraga sometimes usijiamini sana kwĩrĩrwo ti kũnengerwo nĩguo Gĩkũyũ akiugire na mũndũ no agĩgũkenie ũcoke ũkore ndagĩka ya mũico nĩ agĩkũrũgire kana nĩ agire gũgũthura. Rĩu mbica icio ũrona nĩ igĩrĩ ĩmwe nĩ gũkũ Nairobi ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mbica cia ũrĩa maũndũ marahanĩka thaa ici gũkũ nĩ gĩthĩ igũrũ nĩ gũthiĩ tũgathiĩ gũkũ nĩ Upper Hill Nairobi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Mathĩra nĩ Nyĩrĩ Rware na ndĩrona ona speaker Kagucia nĩ agĩkinyia nĩ kuga mena mũndũ gwĩtwo Rigathĩ nake nĩ mũtirithia wa William Ruto nake arahũrana gĩturwa kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ na ngwĩciria rĩu nĩ gakinya kahinda gakĩo nake athiĩ anengerane kĩbandĩ gĩake na nĩ aikara andũ haha nĩ twatũra we nĩgetha nake akĩnengerane kĩbandĩ gĩake akorwo nake agĩkĩgerio macini-inĩ tuone kana nĩ kũmwĩtĩkĩra na kana ndĩgũkorwo ĩkĩmwĩtĩkĩra. Ũcio nĩ anengerana kĩbandĩ gĩake acoke ekĩre kĩara kĩarega macini yarega-rĩ kamĩcini aya makĩgeria njĩra ciothe cia kũmũ-identify na kamacini gaka na gakĩrega akĩnengererio bomu ta andũ arĩa angĩ na akorwo agĩethwo thĩinĩ wa manual register. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte mũthenya mũnene mũno makĩria mũthenya ũrĩa wetereirwo mĩaka 5 mũthenya ũrĩa ũtũmĩte andũ makorwo magĩtana mĩrura kuma ũmũthĩ coka no itabathari nĩ tondũ andũ aya twandĩka wĩra ũmũthĩ o magũthiĩ kũrĩa Choma magũkena mũno rĩu mathiĩ kũrĩa Choma ithuĩ rĩu nĩ tũcoke harĩa tũkoragwo tũrĩ na tũrĩe kĩrĩa tũtigĩtie gĩathira niĩ ndiũĩ tũgũteithio no arerwo athugue moko nĩgetha nĩ kamba karega rĩa mbere nĩkĩo rĩu ũrona akĩgeria nginya mũndũ nĩ ahakagwo maguta rĩu we Mwaũre nĩ arĩkia mwena ũyũ ũrĩ ona mũndũ ũyũ wa Agano Party rĩ Mwaũre rĩ nĩ arĩkia rĩu nĩ tũratathi arathiĩ Gachagua nĩ aregirwo Ngai nĩ agerie biũ. Okay, Mwaũre no ũcio agĩikia David Mwaũre Wahiga no ũcio karatathi box yako na nĩ wakĩona nĩ maratwarana iratathi nĩ ratwarana na kara ya box koguo rĩu nĩ kũrĩa mwena wa Upper Hill kũrĩa David Mwaũre arĩkia gũkorwo agĩgĩcuka agĩikia kura yake na arahũrana gĩturwa kĩa president akĩhũthĩra Agano Party. Koguo no tuge kĩndũ 1:30 nĩrĩo mĩhang'o ĩno yakorwo igĩkĩinĩkĩrĩria kũrĩ mũndũ gwĩtwo David Mwaũre na no korwo nake nĩ agũkorwo agĩkĩaria na andĩki a mohoro tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa agũkorwo agĩkiuga igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩno yothe. Okay, ndona nĩ inikĩrĩria ũcio kau nĩko ka mũico 1 2 kau nĩko ka mũico nĩ arĩkia na rĩu nĩ gũthiĩ mũciĩ na mwĩhoko nĩ ambia hakwo rangi na tondũ no nginya hakwo rangi nĩ kara ka mũira nĩ kara kanini biũ ka mũico arĩa mũtoĩ kau nĩ kara ka mũira nĩ akorwo agĩkĩhakwo rangi rĩu atagĩthurana rĩngĩ rĩu gatarĩ rĩu warĩkia mũndũ akerwo ainũke no rĩu to arahũrana gĩturwa kĩa president no nginya akorwo agĩgĩthiũrũrũkanga hapa na pale nĩgetha akorwo agĩkĩona ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithio tondũ kĩara nĩ kĩregire na haha nĩho tũroiga bata wa IEBC gũkorwo ĩkĩgĩa na backup to kuga atĩ tũkahũthĩrwo macini theri
ati o macini theri uguo ni kuga ona tugikira raini-ini to taru ni eko ni ndiandiki ta gikiuma hau ini nigetha njikie kura kiri kihoto giakwa kurigana na gatiba ya bururi no ni atiriri kwina backup wona waregwo ni macini yo ni kunengererio bomu oi mai na mathina makoraga arume gaire mwire reke ambe arorwo nigetha akorwo agikia kura yake na nigetha thucio ndona mwaure nake atengeretio muno hare ni andikia mohoro akorwo akiaria na ngwiciria ni akorwo akiaria ndanakorwo akiaria na nyumba cia mohoro na ngwiciria ni akorwo agikihana ringi ndumiriri yake tugithiaga na mbere na mihango ino no tene muno ndakwira ni thaa imwe na ndagika 33 na mihango ino ni nyitete thinga yini okay ni atikira gukorwo akiaria na ngwiciria no tukorwo tukiguthuka kuo hanini tukorwo tugikigwa ni atia arakiuga mwaure 6:37. I came at about 7:15 or thereabouts, and it's because some of your colleagues asked me to come slow. They were still setting up systems. So, yeah, but I'm happy to be here. I am happy to have exercised my right to vote, and I have voted for my candidates without fear or favor. I wish to remind Kenyans again, and those who are still waiting to vote, that this is not just a constitutional right, but it's like a divine or sacred right to vote a leader. While it's God who gives us leaders, He uses us to choose. So you're being there, you'll be fulfilling a divine mandate. You've been praying, and God will answer your prayers today. I am very excited to have voted as a new person, and as a new presidential candidate, and as a presidential candidate getting up to the box. I am looking forward, and for you as well, if you vote, you should look forward to a new and a bright future. There is hope for this country, because you Kenyans, you know you are hardworking, you have goodwill, you want the best from your country. Secondly, you know we've got a great country and a blessed country. And the sky, even beyond the sky, is a limit. This is a country that we can and we will turn it into a first world. I explained my agendas, so you know them. The campaigns have stopped. Mine today is to say this is a golden opportunity. What I'm seeing ahead is an occasion, a moment to start all over. A golden moment. I called it an Obama moment. I called it an Obama, a Mandela moment. A time for us to move forward. We can do it. Tunaweza, tutaweza, tutaendelea, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo, if you have not left home, or you are not sure whether you want to vote, just go in there. Say a little prayer. Kenyans, we are prayerful. We are God-fearing. A little prayer, and you'll know how to vote and which way to go. I want to thank everybody. I want to thank the members of the media. They were up by 5. I was up even before that. And they have been running up and down. Some of them even came to my house and started with me there. They do a great job. Thank you. We will see you later as the results keep streaming. And unless the media, I don't know if you want to ask a few things? Yes, maybe. Yes. Just, Your Excellency, after casting your vote, what is your expectation after the results? I expect to win. I expect Kenyans who vote for me, and I expect, and for me, I have dreams. I will come in with, a big broom and make Kenya great as it should be. That's my dream. Yeah. Your Excellency, you are 4 of you on the ballot. Possibilities the actual only one of you will win. Should you lose, will you concede? If I lose, I will concede. And I will shake the hand, if I'm near, whoever will win. Yes, I will. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. You too. Good day. Bila shaka huyo amekuwa ni mgombea
Mwaure nĩ arĩkia gũkorwo agĩgĩikia kura yake na akorwo agĩkiuga atĩ nĩ aratanya nĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo agĩkĩiyũkia ũhotani. Ũmenye nĩ ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president. Twĩna andũ ana, twĩna Mwaure, twĩna William Ruto, twĩna Raila Odinga na twĩna Wajakoya. Ũyũ nake gwĩtwo Rigathĩ mũtirithia wa William Ruto, na ũrĩa twarĩkia kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkia gũkorwo agĩgĩcagũra mũndũ ũrĩa kwenda. Noguo nĩ agĩthiĩ maratathi maya matandatũ akorwo o iratathi agĩikia harĩa hakĩagĩrĩire. O iratathi akorwo agĩgĩtwara harĩa rĩkĩagĩrĩire. Maratathi nĩ matandatũ tũgũkwĩrĩte nĩ tondũ hena gĩturwa kĩa president, hena mũndũ ũgwĩtwo governor, hena mũndũ ũgwĩtwo senator, hena woman rep, hena mũmbunge, hena MCA. Ũguo nĩguo maratathi macio mothe ũtigĩrĩre nĩ wanengerwo mothe matandatũ, na o iratathi ũkorwo ĩikia hau ũguo. O iratathi ũkorwo ũgĩgĩikia o gathandũkũ kũringana na ũrĩa ithandũkũ rĩgĩtariĩ. Nĩ mĩhang'o nĩ arĩkia gũkorwo agĩgĩthura mũndũ ũrĩa kwenda. Okay. Gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na ngwĩciria tũngĩikara ũrĩa tũikara Nyĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩthurana nĩ kuga tũtingĩrĩkia ũmũthĩ. IEBC nĩ mekwenda meke mĩtũkĩ kidogo nĩgetha mũndũ agana rita rĩa mbere magagĩteng'era manyua-inĩ tondũ indo ciothe nĩ ciao. Okay, ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na ũrĩa nĩ mũtirithia wa William Ruto nĩ arĩkia gũkorwo agĩgĩikia kura yake, na rĩu nĩ iratathi rĩa mũico rĩu aragĩikia thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa mũthia rĩa gũkiuga nũ ũcio akorwo agĩgĩcagũra o thĩinĩ wa gĩtengo, o thĩinĩ wa gĩturwa, nĩ tondũ ndakwĩra nĩ andũ atandatũ. Rĩu nĩ akĩgũthwo rangi na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩgĩthiĩ mwena ũngĩ na tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ĩragĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa icigo ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ndĩrakwĩra na ngwendaga ũnyite nĩ atĩ Mheshimiwa Martha athuranire thinacara ndagĩka 15 nĩ mũtirithia wa Raila Odinga. Ũyũ nĩ Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, ĩna ndagĩka 40 nĩrĩa akorwo agĩgĩtiriha, na agĩtiriha thaa ici rĩ marĩ eri Rigathĩ Gachagua na Martha Wangari macini nĩ cia marega, matinakorwo makĩ-identify na tũmacini, noguo mambindwo gũkorwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo manual register thĩinĩ wa maihũria bomu, na nĩgetha makorwo magĩethwo na mũtaratara ũcio. Ũguo nĩ kuga onawe wakĩregwo nĩ macini ndũgakĩone tohĩtĩirie Ngai. Aca nĩ ciaraikĩregaga rĩmwe ũtakĩũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, kana ona titanginya tiĩte wĩra nĩ kũrigwo nĩ ki rĩmwe wakũrega itia iratathi bomu ihũria thurana, na gũtirĩ mũndũ ũkuga ndũgĩthuranĩte, na ti atĩ tondũ ndũnathuranĩra harĩa ndũna-identify na macini ti kuga ndũrĩ register-inĩ. Angĩkorwo wĩ mũikia wa kura, angĩkorwo wĩna kĩbandĩ wĩ mũikia wa kura, ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩrio nĩ mũndũ gũkorwo gĩtambũrũkia kĩhoto gĩaku, nĩ nginya wethwo na kamacini kau, na karega biũ rĩ ũgĩthiĩ kũrĩa kwĩ manual register, na nĩgetha ũkorwo rĩtwa rĩaku rĩakĩonekana nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩgĩthurana. Mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere wega mũno makĩria, ĩkwambagĩrĩria mathaa ma thinacara. Ũguo nĩ kuga kwa ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere non stop, na ndikĩũĩ kana we nĩ warahũkire, ndiũĩ kana nĩ wĩkinyirie thĩinĩ wa station ya ũikia wa kura. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ Rigathĩ wa Gachagua, nake tũigue ũrĩa arakĩra andĩki a mohoro. As early as 3 a.m., Kenyans had queued to vote for leaders of their choice. We are very happy and extremely impressed by the level of preparedness by the IEBC. The voting is seamless, and where in instances where voters cannot be identified biometrically, like in the case of my 91-year-old auntie, the process that they have undertaken is actually foolproof. It's impossible, what I have observed, to introduce dead voters in this election. It is impossible to stuff ballot papers. And I'm certain the will of the people by this evening will prevail. And I'm happy that Kenyans know
that they have a responsibility to take part in defining their destiny. And that is why they have come out in millions. The exercise so far is very peaceful, and that is what we want for this country. This election is a process, and life must go on. I want to appeal to the people of Kenya to keep peace. I want to appeal to the people of Kenya, those who are at home, to come out and vote. They must be part of the process of defining their destiny. They cannot stay away. I'm aware in this region, because of the way we came out in 2017 and the very low performance of the economy, many people are disappointed and were saying they will not vote. But apparently, there has been a change of heart, and I'm very grateful. I want to ask our people, including those who were disappointed between 2017 and 2022, they still have another chance to elect another government and give it a chance. And they cannot be left out. So I want to appeal to all Kenyans for the rest of the day to come out and vote, to remain peaceful, to respect one another, and we ask government and all its institutions to allow the people of Kenya to express their will. We had been told that people have been mobilized to bribe voters, to scare away people. So far, nothing of that has happened. If there has been a change of heart on the part of government, we are grateful. If it's because we caught them out and they chickened out, then we did the right thing. But we want to ask for the remaining hours of the day between now and 5. Let everybody come out to vote, and let institutions of government leave the people of Kenya to elect their leaders democratically. And that way, we shall have a beautiful country, a prosperous nation, and happy people. And therefore, I want to thank everybody, and I wish you a nice day. Because Wali. Oh, hey. You got me. And I want to ask all my supporters and those of Deputy President William Ruto not to call me before they have voted, or to try to engage me in any way. I'm only engaging people who are like me, who have voted. Because when you vote, you're on another level. Those who have not voted are on a lower level. Those who have voted are on another level. And you journalists, you also go and vote. Mwende mpige kura. Mkimaliza na hii picha mwende pia mpige kura. Hii ni mambo yenu ya kesho. Mjipange na kesho yenu. Yeah. So don't just say you are covering news and you don't vote. Yeah. You know. The reward given to people who do not vote is to be led by fools. Once you don't vote, you will be led by a fool. Sawa? Tumekubaliana? Iko swali? Oh. We are like, tuko na station za Kikuyu? Okay. Is he not alive? You are alive? Okay. Gwenda gũcokia gwenda kuga nĩ ndacokia ngatho gwenda gũcokia ngatho kũrĩ maabitha aitũ wa IBC nĩ meharĩria mega marĩa ndona na njokeria andũ a Kenya ngatho nĩ gũkĩra mamirioni na mamirioni kuma thaa 9 cia ũtukũ kwara raini na gũthiĩ gũikia kura nĩ kũrarĩ na hawatĩ hihi tondũ andũ maũndũ marĩa twamerire 2017 matiahingire nĩ makagũikia kura no ndĩrona andũ a Kenya nĩ matuĩte itua gũthiĩ gũikia kura mathuri atongoria yao nĩgetha mabange rũciũ rwao. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria mũndũ wothe ũtaikitie kura aumĩre aikie abange rũciũ rwake. Gũikia kura nĩ kĩndũ kĩbata mũno tondũ ũngĩaga gũthura mũtongoria wage gũikia kura no ũtongorio nĩ kĩrimũ kana gĩthayo. Koguo andũ arĩa othe mataikitie kura ngwenda kũmoria mathiĩ maikie. Nĩ tũkenete thayũ ũrĩa wĩkuo kuma thaa iria twanjirie gũikia kura andũ othe mena thayũ thĩinĩ wa Kenya na nĩ ihoya rĩakwa atĩ thayũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere nginya hwaĩ-inĩ kura itarwo na itangathwo gũtarĩ ngũĩ. Nĩ ngwenda kũria andũ aitũ othe harĩa marĩ maige thayũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ũhoro ũyũ wa gĩthurano ũgũthira mũthenya ũmwe tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Koguo nĩ ngwenda gwĩra andũ aitũ mokĩre mathiĩ maikie kura. Nĩ ngwenda kũria andũ a thirikari mareke andũ a Kenya matue itua rĩao irebe-inĩ
nĩ kũrarĩ na mĩbango ya macibu gũtica andũ na kũhaka andũ nginya thaa ici tũkinyĩte tũtirĩ tũraigua maũndũ macio na ngwĩciria andũ acio hihi nĩ maragĩtiganĩria na mĩtugo ĩyo marabangĩte kana nĩ tondũ tũramaugĩrĩirie hihi maramba gũkĩhinda gwenda kũmera o ũguo matarĩ maranjia mĩtugo ĩyo thaa ici mathiĩ na mbere mareke andũ a Kenya matue itua tũgĩe na thirikari njerũ na bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere ona inyuĩ memerekia mahoro nĩ ndamũria na gĩtĩo mauma haha mũthiĩ na inyuĩ mũikie kura tondũ na inyuĩ no nginya mũbange rũciũ rwanyu mwĩna family mwĩna ciana bũrũri ũyũ nĩ wanyu mũtigathondeke wĩra wanyu tu no gũtũrũmĩrĩra na gũtũthia tũreciria na ũrĩa tũreka ona inyuĩ mũkinye ikinya rĩa gũthura atongoria ega a bũrũri ũyũ na mũno mũno kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ tuthure mũtongoria wa bũrũri na gũkũ kaunti ĩno ya Nyĩrĩ gũkũ mũikaraga gũkũ mũrutaga mawĩra ona gũkũ mwĩna mweke wa gũthura atongoria ega koguo mũthiĩ ona inyuĩ mũikie kura ndikumwĩra kũrĩa mũgũikia no nĩ mwĩharĩa ngoro ya kweri nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũikia tondũ inyuĩ mũkĩrĩ andũ ũgĩ na inyuĩ nĩ mũĩ nginya gũtũkĩra nĩ mũĩ bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ na harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ koguo mũgĩikia kura na inyuĩ mũikie kura na ũgĩ tondũ mũrĩ andũ athomu mũtigaikie kura ta andũ matathiĩte cukuru tondũ mũrĩ athomu na nĩ mũĩ maũndũ maingĩ nginya gũtũkĩra koguo tũtigĩre hau na tuge kũrwagĩra na ndĩna mwĩhoko atĩ gũkinya hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tũkũgĩa na maumĩrĩra na njũrie andũ arĩa othe tũrũgamĩte metĩkĩre maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ niĩ na mũnene wakwa William Ruto nĩ tugĩte o ũrĩa gĩgathiĩ tũkũiga thayũ na nĩ tũgwĩtĩkĩra itua rĩa andũ a Kenya ona andũ arĩa tũrang'ethanĩra nao arĩa matarĩ metĩkĩra maumĩrĩra maica mao mothe nĩ tũkũmoria mwaka ũyũ magĩe na ũgarũrũku ũrĩa kĩrĩthiĩ gũgĩtuĩka maũndũ mao nĩ mahĩtana na ndĩrona makĩhĩtana matuĩke andũ a gũkirĩrĩria na matuĩke andũ arĩa metagwo tene raia mwema moke tũmatongorie nao matũkocoage magatwĩra ha mũtirathiĩ wega ha mũrathiĩ wega tondũ bũrũri ũyũ witũ tũrĩ ithuothe sasa sawa mũnene oh yes uguo niguo maundu magikarite ni twarikania na Nyĩrĩ kuri mutirithia wa William Ruto ni arikia gukorwo agiikia kura yake ni arania na andĩki a mohoro na nĩ akorwo agĩthathaũra wega na nginya rũthiomi rũrũ rwa rwitũ twendete na twĩtĩagĩra mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ndagĩka nini thiru nĩ twakorwo tũkĩona David Mwaũre na ũrĩa nĩ wa Ngano Party nake nĩ arĩkia gũkorwo agĩikia kura yake na akorwo agĩkiuga na agĩkĩranĩra atĩ nĩwe angĩkorwo nĩ ekũhotwo kana anyway no ũhotwo na no ũkĩhotane auga nĩ agũkorwo agĩtĩkĩra moimĩrĩra ona Rigathĩ ndaiguga nĩ magwĩtĩkĩra moimĩrĩra ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩkĩrega na ũguo nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩkĩona ũrĩa mũtaratara ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere rĩu kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ta athuranĩte na ũrarũgama gĩturwa kĩa president ndĩrona nĩ wa Jakoya mena Raila Odinga acio matirĩ maragĩcuka mĩtĩ yao na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na andĩki aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa icigo iria magũkorwo magĩikĩria kura na nĩgetha mekinyia kuo tũkorwo tũgĩkĩigua ũrĩa nao megũkiuga oroho mũtongoria wa bũrũri nĩ agũkorwo agĩgĩikia kura yake kũrĩa Icaweri na no tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua nake ũrĩa gũkorwo agĩkĩaranĩria na ithuĩ na ũrĩa gũkorwo agĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ndeto ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkĩhunjia nĩ ndeto ĩgiĩ thayũ na kũhinyĩrĩria Kenya metĩkĩra gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene gũkorwo magĩikia kura yao ti tondũ nĩ marakarĩte ti tondũ wakĩ kana kĩ ona kĩrĩgano kĩo yakorwo rakarĩte mũno ndũganatwitua na marakara ona ndũkanatwitua hĩndĩ ĩrĩa ũkenete mũno wambe wĩte kamũcemanio wĩũrie mĩaka 5 niĩ na ciana ciakwa ngwenda maũndũ makorwo maikarĩte atĩa ũguo koguo no nginya ũkorwo wĩna kanya ga gwĩcokanĩria wĩte mũcemanio nĩ tondũ thutha wa itua rĩrĩ ũgũtua ũmũthĩ ũgacoka gũtua itua rĩngĩ ihinda ta rĩrĩ mĩaka 5 ĩgũka ũguo nĩ kuga ti kaũndũ ũreka ũmũthĩ ũgagacokera rũciũ nĩ ũndũ wahĩtũka ũmũthĩ nĩ ũgwetangĩrĩra my friend na ũrĩa thirikari ĩgũikara nĩ ũrĩa we ũkũmĩbanga ithuĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrabanga thirikari twĩtaiki ya kura we nĩ ũrabanga thirikari ukabanga MCA harĩa thĩ we nĩ ũramũbanga ukabanga mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge ukabanga mũndũ ũgwĩtwo woman rep ukabanga mũndũ ũgwĩtwo senator governor ũrĩa ũkwenda gũtongorie thĩinĩ wa county yaku nĩ kũmũbanga ũramũbanga ũmũthĩ na no ũkũbanga ũrĩa ũkwenda gũtongoria gĩturwa kĩa president
umuthi ni muthenya wa kubanga thirikari na muthenya wira tukiaria turoigire ni muthenya wa kuruta uheshimiwa witu uria turanengeretwo tunengere andu aria tutiite na andu aria turona no makorwo magitwarithia bururi uyu na mbere. Twathi na mbere na kuhungura thiini wa icigo itiganite cia bururi witu wa Kenya kuria andiki aitu nao mecemba ni twakorwo tugithie kuria mwena wa Mombasa ni twakorwo tugikiona mihango ino ni iragitwarithio na mbere ni tuma na Ikuru kwa ng'ombe wa Maina na ng'ombe roiga nginya andu ni marero mathigithe nginya tiri nigetha makionekane ciara ciao ndiramenya nete tukorwo tugithie nya Ikuru tumenye ni atia ni twakorwo tugithie kuria kaunti ya Nyeri ni twakorwo tugithie kuria mwena wa Embu ni tuma Kirinyaga kuria mutiriria wa Raila Odinga Martha wa Ngare wa Karwa mheshimiwa akorwo agicuka kana agikia kura yake na aya nio matwambiririe mheshimiwa Martha na deputy president William Ruto acio nio matwambiririe no tuge nio mauma a mbere muno makiria gukorwo magicuka miti ni tondu ikigera thinacara na ndagika 10 mauma raini-ini makigeria gwetha maritwa mao na ikigera thinacara ndagika 15 ni makurikitie mitaratara ino we wiko ni we yumiririe na no tuko tukiranire nginya kuria Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndumiriri ni igire imwe nyanya igire nie njetagwo Maina Kihumo na waigwa ni Kihumo ri ona mitambo-ini yo kinyaniria haria Facebook na Twitter ukugura ngitoro uguo na wanjita ni ngwitika ni thiini wa nitena ria gatano kuma hindi iria twagire na wathani wa ciama nyingi ugigithie kuma kuria mwaka-ini wa 92 hindi iria mugathe Moi arohuruka uhoro agitekerire wathani wa ciama nyingi ukorwo ugikigia rene rita ria gatano rita ria gatano Raila Odinga arageria wathani rita riri ria gatano akoretwo akirugama o miaka 5 kwa itha ria miaka ene hitukite kana miaka yo 20 hitukite akoretwo ari Devini Mŭthĩ nirio rita ria ria gatano ria gukorwo akihuranira giturwa kia utongoria wa bururi wa gatano na ndeto ingĩ nĩ atĩ nake William Ruto nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri wa Jakoya nake nĩ rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Mwaure nĩ arũgamĩte hĩndĩ wengi no mũndũ gwĩtwo ndĩrona marĩ so green ũngĩkiuga ũguo na kĩmombo nĩ tũkwĩrwo nĩ mũthuri Alex Mwathi nĩ mũndũ gwĩtwo wa Jakoya na William Ruto Raila Odinga riri ni itena riake ria gatano mundu uria ukuhituka gutuika mutongoria wa bururi uyu no nginya korwo akinyitie gicunje kia 50 na ataranirie na kura ingi imwe niyo tugaga 50+1 akorwo ena gicunje kia kura 50 gia kura iria iguikio acoke mundu ungi umwe ta Maina Kihumo ri ona ndio magwithi guikia athireikiria u akirithiri ithe ndona mundu arehingira kiria kona-ini uguo ugatua ndagora nginya urarugama uguo oiko ni urarugama tamba mwari na mutumia mwire piu no muthaithe mundu wakwa wi piu ni urathi guikiria kura agwa niwe Kihumo piu no wihite na ngoro yaku tondu wahota gukora ma surprises wikore no we tu withurite wakora ni mukamenya ma ni ndi na ma gutire kure thukite na nini ni ndithurire magaindira thuro ogoro nginya haria tugaga kwina ma surprises okay tugiaga gukinyia 50+1 no nginya tukorwo tugicoka thiini wa Devini na Devini tugucoka kwa ihinda ria thiku 30 tugiaga gukinyia 50+1 no nginya IBC ikorwo igicokera githurano giki kia president peke yake kwa ihinda ria thiku 30 ciukite na kingicokerwo ri ni kuga urio kunyita nyingi hau hatire na 50+1 urio kunyita nyingi ucio niwe ungihituka gutuika mutongoria wa bururi ikingi kanjo nä thikå må gwanja må ndå å rä gä korwo ena ihinda rä a gå tetia å hotani akorwo agithie thä inä wa igoti-inä rä a Supreme macio nä mo tå gå korwo tå kä aria na ataramu arä a marä kä tie gå korwo magä kinya thä inä wa studio na ndiå kana hena må ndå å ngä wä standby na nä getha tå korwo tå gä thiä thä inä tå gä ethe gä taå nake tå gä ethe andå arä a angä tå taranä irie nao na ndä rerwo me mä tambo-inä marå gamä te å guo no ngerwo atä rä rä tå maä tå horire ndå kä reke njethe karia ngunde kanyamå ohani ndagä ka ä må gå igä njokererie tuthie na mbere umuthi ni nginya gutuke thaa thita uruga ni gutuke kana ni nginya kianirirwo riu wakiona rimwe ndahoho guo akimenya ndirenda kindu gia kuruma no mukindumire namba yakwa ya thimu no ukinjaririe kuria gwa Facebook Kameme TV Kenya tukorwo tugikiaraniria nie ndi haha na nigetha ngoro gikumenyithira mihango ino ya wikia wa kura iragitwarithio na mbere ndugathie kuraihu
Umeme TV.